Karata ga gĩtama kĩa ũteti wa mwaka ũkĩte no gathiĩte na mbere gũthakwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gũkũ ikundi itiganĩte cia atongoria na mũingĩ mathiĩte na mbere na gwĩbanga mbere ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ na atumia kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩo a ica ikuhĩ kũrugũria kĩama kĩao gĩa kĩũteti na kĩrĩa makahũthĩra gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa Movement United for Super Action nĩkĩo Musa makĩhinyĩrĩria ihinda nĩ ikinywo na gũtetera ihoto ciao handũ-inĩ ha gweterera gũtongorio nĩ ateti. Sisi wenyewe tukasema kwamba kwa vile sisi ndio tumeumia na ule ukosefu wa uadilifu, ingekuwa ni vyema tuwe na chama ambacho kitakuwa cha kwanza kuangalia ule uadilifu. Nimesema katika statement yangu kwamba mtu yeyote ambaye atapatikana kuwa mhalifu ama mfisadi hata sajiliwa kama mmoja wa wanachama wa Musa. Movement United for Super Action. Vijana, tukisema action, we really mean action. Tukisema no to corruption, we mean and we act. Igongona rĩrĩ rĩratabanĩirio mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa ningĩ mararugũririe mũbango wa kwambĩrĩria kwandĩkithia amemba erũ. Rungu rwa ũtongoria wa mwandĩki mũnene Victor Gati na mũikarĩri gĩtĩ Assumpta Wagũi. So sisi katika system zetu tumejua viongozi ambao wamekuwa kiingia katika uongozi, they have made their way into leadership through corrupt means. We shall be the party of today and tomorrow to ensure that these leaders will be officially vetted before they get into any leadership position. We shall not allow any criminals to lead this country. Na Movement United kwa pamoja tuko united as Musa, na ninaamini ya kwamba nchi nzima, kina mama, vijana, hata wazee hatujawaacha nje. Kwa pamoja we shall make it. Ngiribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.